hizo ni mtumia wako wako kilio huo magai. Hapo kutumia kwa nyoka ngira kwa no anita. Gai. Na ni ndio nyoka, ni da na gora na mitugo ntamudu ina kinya. Uko tarako nyoka esiniga dalili. Ni dikti nyoka. Madie duru. Kita dari ni kota de tuwa age de la kutoka kotoni na kodi na bituwa de bosio. Ni ta boni de tira jera ke boni au kai. Leo ina toka direte ke ne kara kutoraria na kio. Bueno, ne voy ha. Baba to igual de yo. Mama moto poyo ore. Kana konele mapesa. Kita kinyake. Okay, but seto. Dia juga tak pun banyak di orang aku nak seto. Oh, dari orang di Dubai ini orang di mana biasa? Iya makita. Binada ini. Kalau kau nanti ni ada, aku tu mula bisa istirahat di gua tu bila. Esta domera tu nyonya. Tahu apa? Bahala aku kita piano ini aku kau kita dia kabar. Itu merona hati dia. Asa. Nebatie kuona mutumia wako atuika empower dio le sana. Unagere kama mutumia wake na sasa hizo todo Jana shako na no ndio muonekano rudamu. Ndio kukapoidia sana. Sasa mimi kasi yake ni galima. Yake neno. Nigetha nyamu ici mutikanoke kungoria na kuuri ndi piwete ndarekera nuthu ndenda macigwe ciothe rimwe Ui baba thani atu matumaga njaga cia kinga ibatierutire na meri imagine Nida reke gwenda makire muthi kade ya dress na wera ga besha ona na ndia no ndia tumirwo ngirisi na ya teste Sasa tiga na shia 150 after that still we okay kuri murata wa karago akumwira murata ucio wa karago handu ariye karabona ni hari tukimwarige mutumira thigari actually CID ire haji na ndio mumugire kuri ari niko tonyigire bita icio ngimwira wana pesa damwira kegwire mumu ikshoni afuta agefutithia mbica akiwa na tukakoigwa ringi atumire thimu-inĩ yakwa ya Safaricom tugakoigwa ringi warĩtie ndeto icio no igwe we akihihinywo mwana kĩocio so I know he doesn't have the photos video call magĩtanaga baby I know I'm the only person who has the photo. Na leo daria da post yo reke gwere reke ndo maburuke reke ndo mirwo message domera gimape kinya duta wa kai mutumuza tubi wakiru pa regete we show in appreciation gimade na show never feel gima just a box like apo reke ko ya box that's how she knew it not in a picture by the way that's you really no amutumire sona da mutaitie muno Oh, wajanyari uraga tumo akajato bit dokenyoni gimate digo kuonia nori murata muduri wa modrume wa karago no wajire domera bisa iso gimate ndasho ka UAE akejira gimwe akono da bisha domera gidi kana agetoma gimaru ikore kararira wara kato jago tome yesa so mi domera ngo domera bisha cia murata mutumia wa murata we no Kai. Katumia kauno gatokeri mundu karakta yake. Itondo rĩu ũngĩthiĩ kwĩra andũ mĩtugo ĩyo ndathomeire gwaku. Tajira rĩu ni angiuga no amurutire no mwarimu wake. Tondu tishije. Tondu ndo tamakire ni ndamurutire maundu mothe rĩ. Kinya maundu ni ndakĩmurutaga andũ a Ngai. Ni kinya mami ajerie ese ona kagate kire sharp. Ndi tap no idikiona ni ikitumira tigo gwaru ni ite ndakora social media ni ite ndoka hindiria social media irandeithagia tondu umenye ite ndathirwe ka interviews ya na ndigigite rugano rwakwa nginya gwatuko top 3 nditiko ndo YouTube asito guteke na TikTok matumagira mundu pesa ngo ndi mahiga maigana da nyitanire na muhindi kumarera
wanjie gwika ngano cia YouTube na ni mukio itu twaragia ngano cia muri to ina ngugi nie no na 2022 nie ni ndatumirwo mbeca cia ni andu ai. Haya, hiyo imeishia hapo ya mwisho ndio hii. Kurekodia ndote to atitondo na nini. Ino ndio yatuma Purity arekereria audio ci. Ndenda iga mwena original audio iria muthoni agwetetwo hau na tikuga agweteirwo wega ine neguo. Ona ndo cio ema uruma igata atarukite hau nie murahurire okay nikinde mwikite hasa nie nikindikite nikigatuma nie muigiriro hari ndiraria ati nigetha muonani ura ndimuru na itari muroyo gwitiriza o mukimenyaga wira uria ni ndarutire nie ni ndarutire wira uria wari munene muno kugira mutumia ucio guka gwikara nake gukeria gucenjia mutumia ucio aime guoya-ine oke abatirite agiurume na akorwe mundu atiricio mucio muthi muravario mwanjagiro kabega kamwe kwanjia madekire kegwire na myatiza aiguaga uru niki tondu makitigana na murume makihitania we no anyitana na Karo ni mwatu ikaratana ni tutire urata na Karo na tutiwaine na Karo no gurigo mufati mumenye we don't know each other ni tutire urata na Karo tondu Karo ni murata kwa tugiceraga nake ni tutisemanagia na Karo niguo Triza araigua uru niki na damoyo we haha muthoni nio mahurire thimu makiuga to make peace iria yathirwo kwiruce wa Ngonjiri nema niguo ndama niguo tukikara kwiruce wa Ngonjiri thi na mundu gwitwa Pasabedi na tukena tuige thayo na Triza kugenda kwenda muthuru wake ahuro online gucoka gwikara ngudacokire ni gitio gia Triza kana ni gitio giakwa no wanjirire tutige kuhura muthuri wake ni Triza niguo ndenda tu oko ni cia wama uciri wa mana wati moto ani twagucaigire na muthoni muno ni mwathaithire muno na muthoni titikire tuikare thina Karangu to ni ndaregete ngiwa ni tutiyetani tina Karangu na kia tuhitanirie ni ndigicoka Karangu mundu ubati gucoka ni mutumia wake twathi kuria Triza ROR augire arenda ciana na nyumba na areko aikare maisha make gira Karangu respect the wish of that woman niguo haya no adide kagasemania na mundu gwitwa Karangu ni wendama na muthoni ni nyumwa njeririe thibu gaikare thi kugia thayo haya no waigire bara cia online thire ginya nekata tuketugete ginya bara cia banja ciherio ri Triza no we muki go posti murumani amugurira ngari tena moja mojikitie thi no we ndio niki Triza no we mugini agurira ngari ni murume na akejikia njariria onire ta akinya ni tindaherire Triza no we weherire na ndeherire na njira ati ni kuhitania tuhitania na Triza ni ugiagire to rendo ni Triza ni cokia kwi murume piuri ingege tumire muthuru wa Triza utho na ni macoka na maiguana na nginya mera na ni marathi kugura ngari ndio ngari kugura gonda manini ma in the picture yuma ho ona githi kwende Triza wa Karangu ngari ni nyuma kuo ona kumaria ngari oigirie nyumba ni ndathi kwa Triza ngikiuga atiriri if Triza kuguikara kuraya nake ni gukugia thayo ri oko ni guona na henererio tondu Triza mbia kenererio kireke brand series te twamwetheire agitigana nacio akia brand ri theirwo ni muthuri wake niguo ngima Triza ni rahitie muno gutigana na brand series wewe brand ire ukoya brand cia muthuri guo tondu kuheo ringi ukuheo contract yake ndu mieri 3 ni ugacoko thini muno ngigeria kumutara akiaga guthikiriria ningiuga nguthie na pesi yake oko ni njireria chuzire ningitigana Triza na diaragia uwa Triza kana wega wake nikikigia tumire njage kwa horo wa thuru ari Purity na njage kwa horo wa Kanyatha kau ongikorwo nema muthuri ucio ajurikio ya very genuine wewe tekire niki kuingira mutego-ini wa guthi gucangiria mutumia wakwa na esi no amenyaga ngimani ndio ngira Karangu kuma ria mwekiro hiki na ria twari na gukiria ine ndidakinya kwanyu tondu wanjirire miaka ndioke tondu na twari na njendika meka ni ramuhatiriria na uto tondu wahatiririe mutumia ucio ria ukire kwa kinjira ati ni mara ndakoragwo na mbeca na ndumuteithagia ri ingiagire gwitikia niki hau no ndamwiriria atiriri thura rire kirite ri kwa mutumia ucio ni wamuteithagia ri ni abati gukorwo na ki one humbite wega hau no njarite horo wa Kanya na ni mapire twina we muira uguo niguo audio eraiga niki uria Karangu ndacokirie haya na to niki uria Karangu ndacokagia ri niki kiratuma nie mwende kuhurithia ngiaria kiuria kira Karangu anjuria mutire kira kiria ona uria Esther we mwenyewe acokirie nie ndironeka ndi mundu okay ndi ndironeka ndi mundu murume gucira Triza matirete hau kiria kurire hau ni atiniti keho me I have the original audios ngimwira atiriri ingegire kumwitikia niki no ngimwira ndaconokire muno ria tuingirie live gucangithia ngikora mutumia ucio ari na ngiri step by thimu-ini yake igito driver no gudiraiga hau giconoka kuona atiriri ongikorwo ni mari ona mundu gukienda gwibanga ni ebangaga wega tondu riake kihote kugura tukuota turiku tatu no ni Karangu ndacokagiria kiuria giake munaniput okay munataka mimi ni trend nifanye nini mimi sina haja na machai kama ni chai I have the best tea yenye mtu anaweza sikiza